Akĩaria thutha wa gũcerera kĩharo gĩa Kasarani gũthũrima ũrĩa meharĩrĩria ma mambura macio marathiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania mambura maya Joseph Kinyua nĩoigire thirikari nĩ gũtigĩrĩra harĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca iria cigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mambura maya. Nĩ mirioni 300 na rĩu ũngĩkĩmenya maũndũ marĩa mothe makũbatania gwĩkwo rĩ, icio na kũringana na ũyũ nĩ mũthenya wa bata rĩ, ti mbeca nyingĩ mũno. Nĩ twageria kũmenyerera tondũ nĩ tũĩ twĩna maũndũ mangĩ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwara mbeca-inĩ citũ. Ona gũtuĩka Kinyua ndanaumbũra atongoria mabũrũri matiganĩte arĩa magekinyia mambura-inĩ maya, nĩ atĩtĩrithirie ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie gũtigĩrĩra a Kenya na atongoria othe arĩa magekinyia nĩ mabacĩrĩirwo. Twĩtĩte andũ othe a Kenya na arata aitũ kuma o mĩena yothe ya thĩ na nĩ magakorwo magĩũka, no tũtingĩgĩthiĩ tũkĩmwĩraga nĩ ng'ania. Anene rĩ nĩ andũ mabataraga gũkorwo kũringana na security yao marangĩirwo. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩbata nĩ mũmenye atĩ twĩna arata aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ mũkamona mũthenya ũcio. Oho Kinyua nĩ eretheire ũtiganu ũrĩa ũgakorwo ho hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa president mwaka ũyũ kũgerekanĩtio na mwaka wa 2013. Koguo ĩyo noyo 2013 hatirĩ na gĩtigithũkania kĩnene, tiga nĩ atĩ harĩ mũthenya ũcio mũnene mathaita make marĩa agĩrĩire kũnengerwo tondũ nowe ũkoretwo arĩ president, gũtigakorwo na ũndũ ta ũcio tondũ ndangĩkĩnengera na tondũ nĩ arakĩrĩkirie gũkĩhotana. No ko nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ nĩ angĩgakorwo rĩu nake akĩmũnengera ũcio. Kinyua nĩ oririe atongoria mũng'ethanĩro matigane na mũbango o wothe wa kũgeria gũthararia mambura macio. Na rĩrĩ kũrĩ na mũhuhu atĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩrabanga gwĩka mũcemanio ũngĩ mũthĩ wa kerĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtabania mambura ma mũthenya wa kerĩ Joseph Kinyua nĩ oiga harĩ bata atongoria othe mamenye Kenya nĩ ĩmwe na harĩ bata kũrutithania wĩra hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.